Akiaria hindi ya kirugurio kia rianirira ria mbere ria gwitanira shares cia kambuni ya utambia wa maguta ya Kenya Pipeline, Minister wa kigina John Mbadi ni athiete na mbere na kugathiriria ikinya ria thirikari ria kuhugukagira kiria iri na kio thegi na njira ya kwendia shares yayo kambuni-ini citiganite ari mieri minini tu thutha wa thirikari kwanirira wendia wa shares yayo kambuni-ini ya Safaricom. That the traditional methods of financing our budget, taxation and debt, there is no longer any space allowed by the people of Kenya. You cannot continue increasing tax rates for Kenyans. They have said no. Thirikari igukorwo ikiendia gicunji kia 65% hari igana gia shares yayo kambuni-ini ya KPC itanya ari guthukuma ciringi bilioni 106.3 iria CS Mbadi augite ciguthie tabarira-ini cia miako rungu rwa mubango wa Infrastructure Fund. We must create this National Infrastructure Fund to be able to avail enough resources to do this public infrastructure projects. And this is the money that we are not going to spend in normal, ordinary budgetary support. Itacukia riri ni riamukiritwo na moko meri ni maabitha thuguri-ini ya wendia wa share Nairobi Security Exchange NSE makiuga ni rikugacirithia thuguri ya wendia wa share bururi-ini. Shares icio iragurwo na ciringi 9 na minimum namba ya shares iria mundu angigura no share 100 no wongerere ungienda. Koguo wina ciringi 900 ni gukorwo ukihota kugura IPO yo. Hari gicunji gia share ici cianirirwo kwendio, gicunji gia 15 gikwenderio kambuni ingi iria ciri thuguri-ini ya maguta, nakio gicunji gia 5 kienderio aruti wira kambuni-ini ino, nacio kambuni cia guku bururi-ini ikienderio gicunji kia 20 ona cia nja wa bururi gwata iria iri gitaru-ini kia Afrika ya irathiro, naguo muingi wa bururi ukienderio gicunji kia 20. Koguo uria turenda kwira andu aria me interested na kugura shares ici, share no hatire handu mundu araihoria karatathi to ni digital 100%. no ngithie ngenda-ini cia kiriu ni ukhota gukorwo ugithie kwi brokers nitumaigirire rurerenda-ini no uthie gwi bengi yaku kana andu aria othe makoretwo magitwo ta agents nigetha uhote ku apply shares icio. Thoko ya share ici ihinguritwo kwanjia tariki 19 mweri-ini uyu na ikahingwo tariki 19 mweri-ini wa iri. Akenya makiurio mahurie mweke uyu kugura share ici ihinda riri ritanainikirira. Ikinya riri ni ria kuhotithia wothe ungienda kuonjorithia na share cia kambuni ino eke uguo riri mweke uyu urikitie kuhingurwo. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.